dia wa mĩgũnda ya Imara Lands Limited na twina MD wao ogwitwo Ken ona yitaga ona ndige mamwitaga Ken wa Imara no tinake guko thini wa studio korona kiuria kana woni twandikire gaka ni kahinda kega muno ga kuria kiuria na muno ni acoka kaheana na ni ikara gikuhea namba yake ya thimu nigetha undu wothe gikorwo naguo ni umurie kana uria andu ake aria ndiramenya me stand by kundu gutigarite nigetha matigire ni mamukira thimu yaku tugu ndakure thini wa studio twina Ken wa Imara korona kiuria ni ndumira yakwa guko thini wa studio na 22488 no icinge citumire Ken ni ukuhe namba ya thimu Ken ko hana te kumira turigaine. Thank you muno. Yes. Njoroge wa Githiji. Yeah. Ningenaga muno riria tukunyitanira nawe rucini. Niguo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanya gaka karucini ro umuthi nigetha tutuike kwaraniria na eroreri Inoro TV na hamari to makonjetagwo toguo Njoroge wa Githiji agweta jetagwo Kenneth Wamburu kana Ken wa Imara Land Investments Limited. Na wa mbere ni wega njokerie ngatho erori aitu othe a Inoro TV na mashabiki othe a mundu gwitwo Njoroge wa Githiji hindi ria twacemania nao kuria mugunda ni makoretwo makinduma ngeithi muno. Yes. Na makauga ni makenagio ni program ciaku muno. Thank you muno. Na tugakimacokeria ngatho tondu to uhoro wa Imara Land maiguaga no ni marumagirira na magakorwo magiuka mugunda tugakorwo nao makiigithia thini wa project citiganite cia Imara Land. Koguo wa mbere ni gugucokeria ngatho mwiroreri na andu aria tukore tukinyitanira nao taru ni turari na muthenya wa kuhanda miti kuria mwena wa Naikuru iyo ria turari na National Tea Planting Day na aigithia matiganite ni marokite mundu akionagira mugunda wake akihandaga muti na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu andu aria mokire tukinyitanira na amwe ni mandumire ngugeithie muno na ni makenaga ni kuona ati ni turamatwarithia wega. Yes. Na tugagicokeria ngatho aigithia othe eroreri othe a Inoro TV twita kambuni ya Imara Land. Gaka ni kahinda kega muno ga kugura tari kana kugura migunda tondu kwi kundu kuingia andu maguraga gwakorwo ni kwarahaga. Which is the best time ya kugura mugunda. Tugaga atiriri Njoroge wa Githiji thini wa ikinya ria kugura mugunda undu uria uri fata muno ikinya ria mbere kana step number 1 ukigura mugunda ni gwika kindu gitagwo site visit kana gucera ukionere mugunda ona mugikunda kiugaga ati thogora ni guki ni maithona kuhutia. Yes. Riu naho mugunda-ini ri thogora ni guka wionere mugunda nigetha umenye mugunda waku kana ni mwega tondu tariu kuraira uguo wa kundu gugitwo Naikuru riu hindi iyo kurite uguo mbura no yothe yurite uguo ungithio kore mugunda ucio ni well drained na nduri na mai na mbura yothe uguo yurite ugakimenya ucio ni mugunda mwega wa kugura na nikio twihaha nigetha tunyitithane kana tutuike kunyitanira na eroreri itu tumatware site visits meonere mugunda nigetha mundu atuike wa kuigithia. Na inyu mutwaraga mundu visit inyu mwitwaragira andu ithu tutwaraga aigithi itu site visits tondu undu umwe kambuni ya Imara Land iho gwika mundu gwitwo Njoroge wa Githiji ni gutigirira atiriri eroreri itu a kundu gwitwo Inoro TV na Kenyans othe twita kambuni ya Imara ni twirutire gutigirira kugerera mubango twitaga shamba kwa wote initiative kugera mubango turauga atiriri riu ti hindi ri andu maugaga ati migunda iguragwo ni itonga cieho riu ni hindi mukenya o wothe no egwatire mugunda kugerera kambuni itu ya Imara Land na njira ihana atiriri wa mbere tugakuhe kindu gigwitwo tugagwitikiria urihe deposit as low as ati ni tugwitikagiria wikire nginya deposit ya 15,000 ukorwo kiambiriria kugura mugunda 50,000 100,000 kuringana kuri uragura mugunda. Koguo thini wa shamba kwa wote initiative tukauga ati tugakuhotithia wikire deposit nini oria kwahoteka undu ucio ngi wa keri tugakuhe kahinda kahota kuriha kahora na tukirikia rugendo tugakunengera kindu gigwitwo title deed tondu kwa Imara tugaga ni shamba kwa wote title deed kwa wote. Yes. He kiria kingi kiracoka kiyumiria turamba utari uramba gutira kiria uhaririirie mutaratara wa kugura mugunda riu ni muramenya ati mundu agirie gwika ati nigetha atigire ni agira na mugunda wake. Tugaga atiriri thini wa ukigwatira mugunda hari makinya meri warikia gwika site visit ni hari makinya meri mafata muno maria muigithia agirirwo kurora na twita kambuni ya Imara Land Investments Limited tutigagirira ati undu ucio ni turorete na ikinya ria mbere ria macio ni kindu gitagwo gwika due diligence kana kindu kire twitaga ati utuirie mugunda uria uragura na uria mwikuigaga ati umenye baranginyo umenye kihumo kia mugunda uyu ri umite ha tumitaga historical search niyo twitaga green card. Na twita kambuni ya Imara Land ithu tutigagirira mugunda uria turenderia aigithia aitu tutire twendia na tutikedia mugunda
utari na kindu gigwitwo title deed koguo ni tutigagirira ati ni tweka kindu gigwitwo search ni tondu wa muigithia witu na ona tha ici ungijurio no ngurutiro na thimu-ini yakwa nguonie green card cia migunda iria tugurite nigetha wone ati mugunda uyu tugiuka kurehera aigithia umite kwiu ugiuka kwiu nigetha rucio muigithia ndakanake kia-ini giake acoke oke kumumorero uria turonire gugithi na mbere tondu ndendire kumenya kana hindagi na kanyaga kumenya the historical search kana kumenya mugunda ucio aragura ware wao utanakinya hari mundu uria wamwendeirie riu ni ikinya ria bata muno ikinya ria ringi ria bata muno ni tugaga ati mundu akigura mugunda ndukigurwo na gota mugate ni wega kuhuthira kindu gitagwo the services of a lawyer wakiria korwo ariho nigetha wakiria korwo ari muira ati Imara Land ni enderia mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji kana mwirori witu wa Inoro TV haria mugunda na wakiria tuika muira na gitumi gia kuona wakiri ni tondu haria muico-ini hangigakigia na thina ri umwe witu wage kuhingia uria eranire ri ni ugacokerio hihi mbia ciaku kana agiguteithiriria gutigirira ni wegwatira mugunda waku ne njira iria yagiriire. Haya mukoragwo ku by the way office ya nikoragwo ku office ya kambuni itu ya Imara Land ikoragwo haria Ruiru town Gakindu house Gakindu house wakinya Ruiru stage we stage ya Ruiru main stage ni urona Gakindu house hau etagwo Ruiru ndani Ruiru ndani guo kwenyewe ni urona Gakindu house hau na tu second floor tuna office igana na floor yo ya second floor giuka ni ugutukora hau yes mundu angenda kwaranĩria tondu na mundu akinjiria atiriri tondu tukirogwo na tugithikagiriria na twende mundu gũkibukaga broti yake na kwiragwo mapema ndio best mapema ndio best mundu angenda kubukaga tuna site visits every Saturday na Saturday no tugako tugithi kundu gwitwo na Nyuki na kundu gwitwo Rumuruti ona Joska na mbere ungitunyita nayo ni 0717 444 333 0717 444 333 ruko ndetwanjiriria kutondegwa ndegwa gweta Joska ndegwa gweta Rumuruti ndegwa gweta na Nyuki na kuri okundu kungi nyumu na migunda kuringana na mundu na mabataro ma mundu baile endo ria mahuragira thimu mamuraga kuria marenda mugunda niko makoretwo makiuria muno thini wa kundu mugunda tururaga maundu meri kana matatu na wa mbere mundu akienda kugura mugunda hihi mundu ugura mugunda nigetha ake na hari mundu ugura mugunda nigetha kindu gitagwo speculation kana kuigithia tondu kwa Imara Land tugaga ati ithue tweho gutigirira ati akenya othe ni megwatira mugunda na magika uguo ri mathondeke kindu gigwitwo utonga tondu utonga ni guthondekwo uthondekagwo no tonga uthondekagwo atiriri uigithie gateri-ini umuthi rucio ugakora ati gatiri kare uragurire haria mwena wa Rumuruti 159 uracoka wakendia 500,000 ona milioni matuko-ini maroka gwenda kwambiria project ina njega muno kundu gugwitwo Imara Gardens mwena wa Rumuruti ni tuma na mubunge haha wa kundu gugwitwo Laikipia West ucio Mr Wachira ucio niwe mubunge wa kuria turi na mugunda mwena wa Rumuruti handu hegwitwo Ndurumo na kindu kimwe kiria gitumite turorererie mwena wa Rumuruti wa mbere ni wega kwira aigithia ati ni twari na mugunda twetaga Riziki Gardens mwena wa Rumuruti kuma phase 1 nginya phase 10 na ni twaheanire title ciothe cia mwena wa Rumuruti wogu ithitwo mugunda turakwenderia ni tuheanite title deeds na riu turi na mugunda tureta Imara Gardens na tukendia phase 1 na tukaheana title deed cia Imara Gardens Rumuruti phase 2 niyo turarikirie kwendia matuko matari kuraya na ni tugukorwo tukihaririria kana tukimahe tukihe aigithia aitu title deed cia phase 2 na Saturday ino tugakorwo tukiruguria phase number 3 Rumuruti mugunda witagwo Imara Gardens mundu angenda kuma haha athie Rumuruti angikinya atia kana guthia gwatia Rumuruti kana mugatwara mundu tugithie Rumuruti ri njira itu ni huthu muno tondu tugaga tukugera tugukioya na Kuru highway twakinya na Ikuru haria tutanakinya na Ikuru tugathukire haria hetagwo Girigiri ni ithu acio turithie twambate tugere Njororoko tugere Nyahururu tuima Nyahururu tukinye kundu gugwitwo Rumuruti niki kiratuma muigithia kana tungituma tugiko tukira muigithia ni wega gucuthiriria mwena wa Rumuruti undu wa mbere Rumuruti ni ratwikire headquarter ya kundu gugwitwo Laikipia county uguo ni kuga atiriri maendeleo mothe macokete haha Rumuruti taru ungirora ungithio cere town ya Rumuruti kwina kindu tureta facelift nene muno happenite nginya streets kuru cikiritwo pavements office ya mundu gwitwo governor wa the whole of Laikipia county irarehirwo guku no na riu tutirekira search na Nyuki riu turekira search twina registry ya migunda kundu gugwitwo Rumuruti kugo na ni muguthi na ndrucine na meke search yayo ku exactly kugo Rumuruti ni hingukite na irahingukira the ngima ndiuka ona Kenya ngima ndiuka ni ruamenya ati Rumuruti ni yo thoko ikoragwo na thoko iria nene muno
ya mbũri Kenya ũngĩthiĩ thoko ya Rumuruti gũtransactagwo tens of millions andũ makĩendanĩria mbũri na ng'ombe koguo handũ ha biacara harakũra na ihenya mũno na handũ mũndũ angĩroreria tondũ wa kĩndũ tũreta speculation Rumuruti nĩ handũ hega mũno na mũgũnda ũyũ witũ wĩ handũ hegwĩtwo Ndurumo na Ndurumo nĩ ndagĩka o 10 tu ona itirakinya wega kuma kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti town nĩguo ũkinye mũgũnda witũ ũrahũthĩra o ndagĩka 10 tu kuga atĩrĩrĩ tondũ Rumuruti nĩ ratwĩkire headquarter ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia county matukũ marĩa maroka Rumuruti ĩrĩgĩthiĩ na mbere na kũneneha ĩrĩ extend kana ĩrĩ neneha ĩrorete na kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ koguo nĩ wega mũno mũigithia ũrarũthĩrĩria speculation haha nĩ handũ hega mũno atĩ ciringi yaku ũmĩigithie Rumuruti kĩya gĩkiuma 1,100 rĩa 59 na kĩya gĩkĩ kĩrĩ mita 800 kuma rami igũrũ no igua muheshimiwa tukeria nake haha nĩ uga atĩ barabara ĩyo ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti ĩrorete kũndũ gũgwĩtwo Thubiri niho mũgũnda witũ ũrĩ yothe nĩ ĩrekerirwo rami na kuma rami igũrũ ĩyo nginya mũgũnda-inĩ nĩ mita 800 koguo mũndũ ũragũra mũgũnda ũyũ wa Rumuruti Imara Gardens phase 3 angĩkate na mũgũnda wake na mbemwe no agũre ake mũciĩ wake wa gĩcagi mũciĩ wa gĩcagi nĩ mwega mũno namba 2 no agũre akĩroreria speculation turauga atĩ tondũ rĩu Rumuruti nĩyo headquarter na nĩ irakũra barabara no igua nĩ hingũku mĩaka ĩroka matukũ maroka kĩya gĩkĩ nĩ kĩrĩkinyia 500,000 ona milioni ona makĩria koguo nĩ mũgũnda mwega mũno wa speculation kĩya gĩa 50 by 100 tukenderia mũigithia na ciringi 159 159,000 correct akorwo nĩ mũndũ wa kũrĩha kahora tukamwĩra ĩngĩra 40,000 kana 50 na no twĩra mũigithia atĩrĩrĩ ũgĩkorwo wĩna mũbango na rĩngĩ nĩ ũrona ndũrĩ na icio ciothe rĩ nĩ twĩraga mũigithia thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga customer focus kwa Imara Land twĩtĩkagĩria mũndũ kĩu wĩna kĩo ũkanakĩo ndukeire na ndukauge atĩ no nginya ũkona mamirioni getha ũgũre mũgũnda ũkana ngiri icio ndarona mũndũ ũkĩte akauga niĩ ndĩna ngiri 10 ndĩna ngiri 20 no ena mũbango ĩrĩa tureta ũkona form ĩna mũbango ũrĩa ũngĩrĩha kahora ũgekora mũndũ ũcio mbĩrĩrie na ngiri 10 nĩ arĩkia kũgũra mũgũnda tondũ tugaga atĩrĩrĩ ũngĩeterera ũgakorwo na mbia nyingĩ ndũkaigithia nĩguo no rĩrĩa wambĩrĩria wambie hau ũrĩ na kiu wĩna kĩo ĩyo nĩyo thiri ya gũthondeka ũtonga Rumuruti mũndũ no arĩme ka plot gaka wanyenderia nĩ ga 50 by 100 nĩ kĩya gĩa 50 by 100 na nĩkĩo kiroka 159,000 kiroka 159,000 cash installment kiroka 100 rĩa 85 na ithano 185,000 ũgekĩra deposit ya ngiri 50 as little as 15 abiara harĩ ũrĩ turera mũigithia atĩrĩrĩ bora wĩna mũbango atĩ no ũhote kũrĩha na mĩeri 6 na ndũkanetigĩre gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota mũndũ ũrĩa ũtangĩhota no ũrĩa ũtenda kwambia wambĩrĩria no wahota koguo tukera mũigithia na mbere ũngĩhũra tondũ Saturday no twĩna site visit kũrĩa Imara Gardens Rumuruti phase 3 ũra namba ĩno 0717 444 333 iyo nĩ Rumuruti na Rumuruti wa njĩra nĩ kwa rĩu nginya headquarters ciothe cia rĩu cimĩte na nyuki goka kũu irokire na ona nĩ wega kũgũta nĩ kuraga by the way gũkũ Rumuruti nĩ kuraga Rumuruti kuraga mũno ta rĩu mũgũnda ũyũ witũ harĩ ũrĩrĩ the immediate neighbor nĩ mũtitũ mũthaka mũno handũ hega mũno ona mĩtĩ nĩyo ĩrigicĩirie handũ hau na andũ gũkũ nĩ mararĩma nyanya nĩ ireka wega mũno na andũ nĩ mararĩma kĩndũ gĩgwĩtwo ona mbembe koguo no mũno nĩ nyanya horticultural products are doing so well here at Rumuruti koguo mũndũ ragũra kĩa Rumuruti ona kũrĩma no arĩme na nĩ turonire CS wa trade akĩhingũra an industrial park kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti koguo Rumuruti nĩ kũhingũka ĩrahingũka koguo no nĩme no speculate na no jeke mũciĩ wa gũikara koguo neighborhood kũu nĩ njega actually thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ witũ tũrakwenderia wa Rumuruti Imara Gardens tũrĩ na neighbors marĩ hakuhĩ nawe na koguo nĩ kuga atĩ onawe no ũgũre mũgũnda ũyũ na wake immediately haku nĩ kũndũ gũgĩtwo Rumuruti kũkũ ngĩ mwĩna indo twĩna indo mwena wa Joska nĩ kũndũ kũmwe kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte wega mũno nĩ nyonaga ona ndanero tondũ nĩ ndagĩte mũno cia Joska nĩ nyonaga ũhoro cia wa Imara nĩ kũndũ kũmwe twĩkĩte wega mũno tũgacokeria igithia aitũ na erori Inoro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra atĩ Imara Land ĩtuĩke mũrata waku wa gũtindithania nake ũkĩigithia mwena wa Joska nĩ tũheanĩte taitũ cia kuma phase 1 2 3 4 5 6 7 tukaheana taitũ ciothe thaa ici tũraria nawe bwana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ taitũ tũigĩte ofici turetĩra andũ magĩre taitũ cia ofici tondũ amwe ao hihi matikĩrĩkĩtie kũrĩha kana nĩ hĩndĩ marathi na mbere taitũ didi ciao cirĩ ofici na mũndũ ũrĩa wagũrire tondũ twendagĩrio haha nawe na nĩ wega mũndũ agatuĩkaga accountable mũndũ ũrĩa wagũrire Serene Gardens Joska na akĩgũra phase 8 Joska kiumia gĩkĩ kĩroka
ni ukorwo na title deed yake ni mugunda muthaka muno toguo raona tareke njoke thutha hanini phase 1 mwendagia atia phase 1 twendagia 350 ino phase current phase route phase no tumite 10 kana 11 na turendia na 525 koguo yogethie mundu angenda kugira phase 1 ri agigura mbeca cigana phase 1 actually ne ndiciigire ndetigirie hau mundu angenda neighbor uri urendia hau phase 1 na no kambuni yo ta ithui agayanĩtie na agathondeka wega muno ndigukimugawĩrĩria ndimugwete ritwa no kia kimwe arendia 800 koguo ria waguria 300 ma 50 mugunda wake ni wa 800 umuthi na niho turauga atiriri thiini wa thabari ya guthondeka mbia ri gutiri kiama turabatara kura mugunda thaici miaka iroka ugukora ati kiria wagurire mbia nini muno ni kiambatirite na bei nene muno na ugu nigu iyo niyo njiriria njega muno ya gutonga ona tukihoyaga na tugikaga uri ungi tukera muigithia atiriri kia giki kia Joskari ni kiao kana ni ati ungi kana kio wa mbere mugunda uyu tondu uri ndagika 40 kuma Nairobi CBD kana Nairobi town ni kuga ati no ugure kia giki nigetha wake kindu gigwitwo mucie waku tondu ngirora research iratwira atiriri thiini wa andu aria 10 me Nairobi andu kenda matikoragwo na kwao ni kuga ati mundu wothe ni ekwenda kugura mugunda na ikwenda kugura ku hakuhi na Nairobi niko ni Joska kuga migunda ya Joska matuko maroka ni undu oguo ina demand ni migunda ekwambatira muno koguo no ugure ni undu wa kurorereria ambatire nawe bia ciaku ikure na baigire to ni ndagika 40 kuma Nairobi CBD ni kuga atiriri ni ukuma Nairobi ni ukuma Thika ona mundu we Machakos ona mundu we haria hangi ni ekuhota kuma hau athie mugunda-ini wake kia gake mwena wa Joska tondu no ndagika 40 kuma Nairobi town undu ucio ungi barabara ya kuma haha hegwitwo Mombasa Road na ni nyenda kuririkania aigithio guo na mugunda witu uri mita 500 kuma the barabara iyo irakweretwo the Great Eastern Bypass na andu matikaigage ati ici stories za jamba muririkane tukirorwa bypass ya Arwai kuri andu baugire uguo ire akamakis mundu ngiagiuga ati ona no mithige yagambaga ku umuthi kiria kendagio 300 ni milioni 10 gugu tukera muigithia Great Eastern Bypass igiakwo kuma haha Mombasa Road irorete haria Garissa Road icoke ime Garissa Road ikahutie ginya Nyeri Highway na haria Makoyo Boys barabara iyo ikiuga irike kia giaku kia Joska tondu kirira-ini iyo ugacoka kuragia kia 500 kuu na ndukona koguo tukira muigithia ati ni wega gwatire gacunji ka Joska tondu riu ino ni ta Nairobi ni icigirira cia Nairobi kigayanwo tutekuriganirwo ati mugunda uyu witu Bwana Njoroge wa Githiji twikirite gate 3 gate 1 2 3 permanent gates tugacoka tugagwikirira barabara na barabara iria twikirite mugunda uyu tiria cia kurenga turengete barabara tugarehe mahiga tugaita tugacoka tugakunyorokeria na kanyamu garia getagwo kamodi maramu waingira mugunda ni nywe muico nginya muico handu ngari igikwama atiri handu ngari igikwama na ni mugunda ucio wa New Joska wi handu gutarahaga tondu njugua kundunge kunikwo riu muigithia ri ni oke tuthie Saturday no mbura ri thecete thi agikuru mugunda ucio no warahaga tungithie Saturday no ni akona tukamwira atiriri wa mbere nginya wina neighbor ndona twareherwo mbica cia mugunda ucio haria twina neighbor makite hau na ngwire atiriri thiini wa andu aria turenderia mugunda uyu ri andu eri ni mambiriirie gwaka ungithie tha icio na Saturday tungithie hari mundu ndiratigire nja kioro no ngi ni muthingi araka wa nyumba andu ugu turakwenderia kio giaka kia 525 na ugekira 100 icio ingi ukariha kahora kahora mundu wa kuriha kahora kahora ni 585,000 na mundu wa cash nake mundu wa cash ni 525,000 okay na baito ni huthu 0717 0717 444 333 ni ungejera jigero jigire 444 yewe ugaga Njoroge wa Githiji kuga 0717 444 333 na Saturday no tuina site visit urana bewe athi mukionere mugunda kogo tumite twambite twathie rumuruti twathie Joska muri na kindu kingi tuina kindu kingi tondu tugaga atiriri kwa Imara ni turi kindu twitaga atiriri diversification kana tutiri amwe no mwe ni faro tabanga riu tukarora atiriri hari muigithia wendaga kindu handu hana ungi handu hangi na kuringana na nginya uhoti wake riu tukarora kundu gugwitwo rumuruti I mean Nanyuki tuina mugunda muthaka muno Nanyuki
turugereire haha na mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji guku nikuo twambiriirie kwendia mĩgũnda thutha kambuni ya Imara tukaheana project more than 12 projects iria turikitie mwena wa kundu gugwitwo Nanyuki na tukaheana kindu gigwitwo title deed na niki gigutuma twire muigithia egwatire handu hegwitwo Nanyuki kia mugunda witu wa Nanyuki uri handu hega muno handu hegwitwo Endana Endana ni ndagika 10 ithiete muno 15 kuma Nanyuki CBD kuma Nanyuki town ndahona muigithia ekugura mwena wa Nanyuki niki hena maundu meri kana matatu maria tungimwira aruthiriria githii kuigithia mwena wa Nanyuki wa mbere tumuririkania ati farafara ya kuma haria Keno irorete Nanyuki ni raturwo duo carriage niguo ihingure Nanyuki uguo ni kuga ati haha ni handu hega ha kugura ni tondu wa speculation uraruthiriria ati wona wagura mugunda uyu uguo farafara ya twigire duo carriage indo ciothe cia area no migunda iria iku ni kwambatira batira utekuriganirwo atiriri kuma Nanyuki town guthii mugunda-ini haria Nanyuki twina maendeleo maingi muno mekuo you are only ndagika 10 kana 15 kuma Nanyuki Cedar Mall Nanyuki ni ri mall itagwo Cedar Mall na ni hari Nanyuki Mall uguo ni kuga ati kuma mugunda-ini waku gucoka town haria ungithie gwika shopping ya haria Cedar Mall kana Nanyuki Mall no ndagika nini ndagika 10 ndagika 15 namba 2 mugunda witu uri o kilomita 2 kuma handu hegwitwo the Olpajeta Conservancy ni tuyi horo wa Olpajeta Conservancy andu ageni maraima ruraya ona ni hari muini wa Rũmbũi akaiga ati ageni maimaga ruraya magoka gucera Nanyuki mokaga hau Olpajeta kwirorera nyamu cia githaka mithemba yothe iria twitaga the big 5 kuri na mikawa minene muno mwena wa Nanyuki thiini wa mikawa iria minene muno thiini wa Kenya ikoragwo mwena wa Nanyuki ndigukimegweta handi mi promote no ikurihire makuriha ni ukumekira ogwe ona riu goguo ndikumakimegweta mikawa iria minene muno i mwena wa Nanyuki town na riu Nanyuki ti uria yeragwo ati riu ni mwisho wa reri ona ni riuma Nanyuki rorete kundu gwitwo Isioro ikihingura kindu gigwitwo the Lapset project uguo mundu ragura Nanyuki wina maundu maingi muno ungirorereria na mugunda witu wa Nanyuki bwana Njoroge wa Githĩnji ni tuirigite tugacoka it is therefore gated to kuirigwo tu ukiri na gate na mugugu ni handu seri ni kuga atiri ni handu hahoreru ungiaka mucii waku na kuma ha mugunda-ini guthie the famous kana handu hoekaine muno Nanyuki itagwo the Samuel Eto'o Academy iyo ni thukuru nene muthakirwo gwetagwo Segera one ni muthaki witagwo Samuel Eto'o akaka thukuru nene muno wa Cameroon hau thukuru kuma hau we mugunda-ini ni urona thukuru iyo hau na ni kuga ati to ni center-ine ya Endana ri wina rami wina thitima hau na barabara iyo ni iragekirwo rami kuma Nanyuki guthie kundu gwitwo Rumuruti kia gya 50 by 100 tugakwenderia na bei njega muno 225 225 wagura cash niguo mundu ari kahora ni 225 tukamwira atiriri Imara ni ule mse ni mundu rote uthiaga nawe thabari agakwira ati wina 250 kana 40 yirira tugaguteithiriria urihe kahora na tuna site visit o Saturday no ure namba itu ni huthu muno 0717 444 333 guku ingika ati wajira mugunda ucio no mugunda wa Nanyuki ri no ake mucii hau niki tondu riu nuona kuma na niwega no ajuria kiuria kitondu hau ringi aroga kuma mugunda-ini witu guthie center yo itagwo Endana ni uramiona wi mugunda-ini tondu ni biari kana ndikinyite kilomita wega kuma mugunda guthie center yetagwo Endana no akeigua Endana ni ritwa ri githondeketwo no andu marakiari uguo turari ni andu kwendana riu ni handu hega ni handu gwaka mucii kuguo na thitima ni uramiona kuma haria bara-ini tondu bara-ini na mugunda haria ri ni ritho na iniuru uguo thitima i hau mai hau thukuru ndakura wina Samuel Eto'o Academy na wina thukuru itagwo i hau Endana Primary School na Secondary School ci hau koguo ni kuga ati ni handu ngiaka mucii na ndukariganirwo ni tuga ati no wike to wanjuri uri ugikana mugunda uyu no wike kindu gigwitwo speculation turauga ati riri barabara ino ya kuma Nanyuki guthie Rumuruti riri rikirwo rami ri na ni yambiriirie gwikirwo kuma Nanyuki ri ni kuga ati mugunda ucio waku ni ukambatira bei ni ugakorwo thondekete kindu gigwitwo utonga kindu mugunda wa 200 ni ugakorwo ukinyitie 500 700 kuringana na iko wakati wa NB to ndegwa hena kindu ndegwa ati mundu angi akati no akanyumba tu andu magithia gukoma na kuu hau andu aria spill over ya mikawa ni mingi ati kwina andu ingi muno me spill over he mundu anjuria kiuria kiu
ni turonire atiriri actually ndonire deputy president akiuga tourism mayurite guku mundu ona no athire gicagi kwao mobana riko iguru na riu tukamera atiriri haria tukugaga ati ageni maimagarora magacira na nyukire ungithie gukoma mukawa na nyuki mukawa mwega Njoroge wa Githĩnji ni njũwe ni ucerangaga tondu tugiragwo mundu taceragia no maitu orugaga wega ungiuga ni gukoma utuku umwe na nyuki hau oropajeta na ni kilomita 2 kuma ha mugunda wituri utuku umwe ndugukoma ukomete mukawa mwega 30 urihe utuku umwe wiika mukirire ni wakiona tondu ngwiciria ni uthi wiika na kweho na kwina heho riu tukauga atiriri mundu no agure mugunda uyu wake a holiday home tondu aikorwo wi 2 km kuma oropajeta conservancy ri ni nyonete andu magoka akoya ika akoya nuthu ika mundu ucio arenda ati matuko maroka wa rucio ndu iyo no wake kindu gwigwitwo a holiday home andu haha andu aria magiuka makihura kuria nawe bakimahe mugunda no koti na 30 gakimahe na 20 kana 25 koguo iyo ni a good opportunity for business. Haya riu ri koguo twajiari muruti tuoka Joska tuoka na nyuki tatwambe coka kuria muruti ringi ndona mundu akinjira na he mundu ajira atiri ni agurire etagwo barizi kana etagwo barizi city ni Joska agurire barizi city nesa wana ikaraga kucio nginya ni mundu go trust tondu ni ciburi wa kureka to George Mukabi ajira agurire barizi city nesa wa na akaigani yake na muno ni gukuona Imara meguku ku ni Joska ari face barizi ari face barizi twale na face 3 4 5 6 7 sio thiari barizi dikio agurire na agiaka wow ajira sawa na ajira kugeithia muno ajira ngeria MD tokena tunashukuru ndicokere muruti nigetha twike summary muruti wajira no wadirikania thogora wa Nanyuki thogora wa Nanyuki ni 200 ma 25 cash mundu wa kuriha kahora tukamwira ikira 50 no kariha cie 250 wariha na mieri 6 na tugakwira namba ya thimu ni huthu ni 0717 444 333 tondu tuna site visit Saturday no haya tukatekete summary riu twajiririe na Rumuruti wajira Rumuruti nikuo governor arathamire wa Laikipia governor wa Laikipia Rumuruti koguo mundu tukaga atiriri ukigura mugunda ri thie haria maendeleo marathie na ugithie ri ukinye mbere yamo koguo tari uguo head office ciothe iroka na ni governor ni ari giaka office yake nene muno guku na office ciothe ni igugiakwo guku ni hindi njega muno tondu mugunda wi Ndurumo kuma Ndurumo guthie gucoka haria Rumuruti town tuuga ni ndagika 10 nginya 15 itingikiri 15 koguo ni kuga ati town iri nene herorete na guku koguo mundu wothe muigithia muge na tuga mundu muge ikagia maitho na kabere muthomi mugire ni hindi ya kwigwatira gacunji ka kundu gugwitwo Rumuruti na tugakuhe na bei njega muno 159,000 na gigana 59 ni ndona tabu haha ya Njoroge wa Githĩnji gona tengi mabia icio koguo mundu ndakauge ati ndungehota ku invest no wajira ona na 159 ni ri no tukana kidogo ona ungiuka na 10,000 ukana 20,000 ni nyonete andu mambiri thabari na bia nini tondu tugire atiriri ona gifungo kiragwo ni kiohaga shati koguo ndukarege uka kwambiriria tondu murimo moru wakwa gutherema uyithie ni kwa kwambia haya konere Muruti haya tuke Joska Joska twina cia njega muno ni 525,000 aria maragura cash installment ni 585 na ni handu andu aria twendeirio na aria maragura face number 10 mara ni gwaka maraka ona tutire turamaheta itu tondu ni hindi turambiririe ni hindi twi mweri wa keri uguo aria magurire cash twina andu aria atatu mambiririe gwaka no ngenda gwitikia kana niguo ugoka Saturday no tuthie site visit we onere na wegwatire kia tugatigwo na thutha andu makigayanira icigirira cia Nairobi Joska hau eni haya riu ni ukujete we na offer ndi na offer haya ndiko nike turarike matha maitu riu mundu wothe uragura kia kwa Imara land twi na offer tureta atiriri nunua plot pata mbuzi hena gaburi turakwira atiriri riu tondu ni Christmas ri gaburi yo gothe wagura kwa Imara ri ni urakorwo na kanya ga kwigwatira gaburi ati Christmas ri ugure mugunda no heje cia kumburi ningi no waugite atiriri kuririkania mundu wa Ngai na murata wakwa na murori wa Inoro TV ati mwaka ukiambia ni ukwenda wambiririe urikie we na kea handu riu Imara twi hau tugakwira wagura kea tugakumagaria na gaburi tugakwira atiriri ndugithie ukahe andu aku kanya magathi guku na twira mugunda nginya mwena wa Naikuru ni wega tugi uguo Naikuru phase 1 ndiraheanire title Naikuru phase 2 ni turendia tha ici na ni 335 haria Njoro 345,000
ona ku wagura kia wekira ngiri 50 kana wekira deposit Njoroge wa Githĩnji na tuga deposit itu kinya mwena wa Malindi tondu na mugunda mwena wa Malindi na tugakorwo ku mweri 15 Dithemba deposit wekira ngiri 15 wina kanya ga gutuika no heo mburi iyo nigetha onawe ugakire mburi na andu aku Christmas na namba itu ni huthu ndimicokerere ingi ni 0717 444 333 uria Njoroge wa Githĩnji amigwaga ni 0717 444 333. Thank you very much. Na nĩũngenagia mũno mũndũ gwĩtwo Ken. Maũndũ maya nĩ ũmoĩ. Maũndũ maya nĩ ũmoĩ. Nĩ ngũthimaga ũguo tũkĩaragia ngona maũndũ marĩa ũraria nĩ maũndũ ũĩ. Thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Ken wa Imara Lands. Tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre kuma hĩndĩ ĩyo twanjirie ndagĩka icio 30 na ũiguo nĩ ekũhe namba yao ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria nao waranĩrie nao ũiguo nĩ magĩgũtwara kuona mũgũnda mũthenya wa Saturday. Nĩ Njoroge wa Githĩnji handũ nĩ hakama gwa Kenneth nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte niĩ nĩ gũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ya thaa 3. Good morning.